this meeting. Shortly thereafter, the assembly. Bũrũri wa Kenya no ũthiĩte na mbere gũcangarara ituri-inĩ ciothe cia thĩ kumana na makinya marĩa ũtacũkĩtie harĩ kũhũrana na kũnyita mbaru mĩtaratara ya kũhukia ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ makĩria ma ajumbe 3,500 a kuma mabũrũri 175 arĩa mekiranĩire ngirimiti ya kũhũrana na uthondeki na wendia wa cuba cia plastic. The science is crystal clear. We humans are putting extreme pressure on the planet. Despite representing less than 1% of life on the planet, humanity has crossed the planetary boundaries as the main driver for chemical pollution, biodiversity loss, greenhouse gas concentration in the atmosphere, causing climate change. Hĩndĩ ya Kigomamo gĩkĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere mwena wa Gigiri gũkũ Nairobi, ajumbe ya matongoretio nĩ president wa rũhonge rwa UNEA 5 Espen Bath nĩ mahithũrĩtie cuba cia plastic cikoretwo igĩcangĩra na njĩra nene harĩ ũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie, noguo harĩ bata gũtacũkia makinya marũmu ma kũhũrana na ũhũthĩri wacio. We have taken these pieces of the puzzle for granted way too long. But now we know that the limit to the planet is also the limit to us, it's the limit to our very existence. Ngirimiti ĩno ĩgũkorwo ĩkĩiyũkio nĩ mabũrũri mothe 175 itanya inene arĩ kũramata makĩria ma cuba bilioni 400 cia plastic iria cikoragwo cigĩthondekwo na kwendio oro mwaka thĩ yothe, kũrĩa nyingĩ ciacio cirekagĩrĩria maĩ-inĩ na thĩ nyũmũ. We're about to embark on an extremely important process of negotiating a solid treaty to ban plastic pollution. We have had great discussions on it, and now we know that we have agreement on its legally binding nature. Mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kũgerera minista wa marĩa maturigicĩirie Kiria ahinyĩrĩirie Kenya nĩ kwamũkĩra itua o rĩothe rĩrĩa atongoria aya mekũiyũkia rĩa kũhũrana na cuba cia plastic. We sit to deliberate the resolutions of UNEA 5 and the future of UNEP. We must be aware that the future and the health of the planet is in our hands. We must learn from our mistake, build on the gains we made, and harness scientific breakthroughs. Kigomamo gĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrongoreria bata wa gũkorwo na mawatho ma kũgitĩra marĩa maturigicĩirie, gũkirikana gũkinyia mwaka wa 2050 gũgakorwo na cuba nyingĩ cia plastic maĩ-inĩ gũkĩra thamaki. 20 to 40% of land is degraded, and that degradation affects almost half of the world's citizens, making it difficult to feed everyone, a task at which we are still struggling to meet. And pollution is quite simply deadly. The outcome of this meeting will either determine the future we want or the future we fail to protect. Nature, ladies and gentlemen, never forgets. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.